Asante DJ. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Dongo ne okufanga jana isi. Sina bisa obo ne diona na osio tini, ne diona tini. Asa osio tini no ne ukoma vaga. Yetigo. Asa do kama kwa aliama. Osio tini. Sana wa. Ne dikojo ketio. Orege tugane turacokia ngatho muno ni tondu wa inyue kwiyumiria na njira nene muno nigetha muke munyitirire Boni Mobile Spares Naivasha branch. Jokerie chairman wa taxi ciothe iria cikoragwo haha ni gwitikira gutunengera space ino. Jokerie chairman wa stage ya Kasese Muthuri uyu, situmpigie makofi mazuri. Thank you so much chairman na chairman wa taxi ni tondu wa guka na gutunyitirira na guka gutunyita ogeni guku na inyue muri andu abata na ithue ni tuguthi na mbere na kumunyitirira na kurugama na inyue tondu muri andu ega. Itiguo ndaigwa brand raja kura githe tiguo ndenda kwa about ge maitu ni uri nyona nie ngoragwo hindi ciothe ndi mundu avei nie ndethwo ngaga ithe ndionekaga ini na mutikamake mavuri ni meguka andu mehumbire kure kana kware no tukuhingura nduka yake ya Boni githe tiguo etiguo haya mundu tanerore mundu la marigainie akoro urugamite hakuhi na mundu mukuru woe guoko iguru mundu mukuru akoro urugamite hakuhi na mundu mukuru woe guoko iguru akoro urugamite hakuhi na mundu mukuru ndugo haya urugamite hakuhi na mundu mukuru haya munyite guoko umure ya mbere haya inyue mwi haha mbere coka ithu thakoro mutiri akuru akoro ikarita hakuhi na mundu mukuru umunyite guoko umure haha akoro ti mukuru we inyue mutari akuru nyinyi ambao si wakulu rudini nyuma mundu anyite mundu mukuru amure haha o mundu arehe mundu wake no murehe okeinaga ndoraga mutumia uria oi baba mwathani aya o ama muoire nginya iguru oi baba mwathani ni urathima muthuri uyu no muhe uturo muraihu na njuiri aya moya nginya wao iguru aya we leteni unga hapo sasa ikuje mshipi aya o mundu oe guoko kwa mundu uria mukuru arehe aya twambiririe na muthuri uyu kweto iguru ke aya twambiririe na muthuri uyu kweto iguru ke aya ke mundu la watha goja wewe wacha ndauga mundu mukuru maitu nukwe kandu kwe ndambe we mutu mundu uria mukuru aretu mundu uria mukuru arehe twambe tumahe thiguku mundu uria mukuru weka atia mahe thiguku mundu uria mukuru weka atia we guoko kwa mundu ucio mukuru aya goja aya nyita hau mundu ucio arehe mukuru aya mundu ucio arehe mukuru aya uyu we ondoa mkono aya ucio mukuru wewe aya no wewe na kana goja uyu ako wewe ondoa mkono we Uko viti? Bwana Yesu asifiwe. Salama. Mkana ndio Boni ukana Naivasha. Mpigie makofi. Mko mnyitira. Mko mnyitira. Mko mwenda. Halafu twende pale chini. Hivyo. Mbona nilikuwa hana haja? Mbona nilikuwa hana? Unasikia? Basi. Si tuombe. Mbona tikira toe? Mwana nili ni wali tala Yesu Kristo. Tukona guteana gucokeria ngatho ni tondu wi mwega. Wika ikiota. Na maundu mothe mwathani mekikaga gucukana na uria we wende. Muthenya wa umuthi mwathani no gutanya thandu twatanyire no mubango-ini waku ukimenya ni gwakinyanira uria kuhana muthenya wa umuthi
Nĩ wĩkĩte wega Ngai witũ nĩ kũririkana mbũri rita rĩngĩ na ũkamũhe kĩrathimo kĩngĩ kĩerũ Mwathani moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maandĩko maku moigĩte atĩ andũ arĩa makĩrutanĩria nĩ ũkarathima wĩra wa moko mao. Tũige wĩra ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha wĩra ũyũ Ngai witũ ũmenyagĩrĩre, ũũgitagĩre na ũmateithagie. Na tondũ we nĩwe ũteithagia mũndũ kũrĩa atangĩhota gwĩteithia Mwathani, na we nĩwe ũtũmaga mũndũ akinyanĩre kũringana na mahinda maku makinya. Maandĩko moigaga we wĩ mũthakaria wa mahinda, no ũmathakaragia ihinda rĩaku rĩakinya Ngai witũ. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthakaria mahinda na kũmahe ũhoti wa gũũka gũkũ Mwathani. Maandĩko maku moigaga atĩ we nĩwe ũheaga mũndũ hinya akahota gũthondeka ũtonga. Na tondũ Ngai nĩ ũmahete handũ Mwathani na ũkamahe hinya, gĩta kũmarathima no meke maũndũ mega. Nĩ twakĩambararia wĩra ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, tũiga wĩra ũyũ nĩ ũrĩgitagĩrwo nĩwe ũtukũ na mũthenya. Gũtirĩ maitho ma Caitani makagũcũthĩrĩria, gũtirĩ moko magoka igũrũ rĩaguo marĩa meriragĩria kuona kĩndũ kĩa mũndũ gĩkĩharagana. Gũtirĩ Mwathani andũ arĩa makoragwo na mĩgambo ya kũũraga mũndũ ngoro ĩgatonya gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ arĩa marĩtonyaga gũkũ Mwathani nĩ marĩmomagĩrĩrio na makamahe mwĩhoko ona rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ ya kĩmera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima aruti a wĩra nduka ĩno Ngai witũ, ũromahe ngoro ya kwenda andũ Ngai witũ, ũromahe ngoro ya kwĩnyihia, kwendana na kũiguanagĩra tha. Na makĩria Mwathani Ngai witũ, ũmahe ngoro ya kwenda andũ arĩa marĩũkaga haha Mwathani marĩ na hinya kana matarĩ na hinya, marĩ na igweta kana matarĩ igweta, makamamũkagĩra nĩgetha mamateithagie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkwenda Mwathani kũrũgamia mĩtino ĩrĩa yonekaga mawĩra-inĩ ma andũ Ngai witũ. Gũtikoneka mĩtino ya thitima, gũtigakuĩra andũ Mwathani ũndũ ũcio ũrehe gĩconoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nduka ĩno Mwathani tũkwenda kũmĩarĩria atĩ nĩ ĩrĩtuĩkaga kĩrathimo ĩkarĩona ĩkanyuo nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩmarathime Ngai witũ no mambararie makĩria bũrũri ũyũ wothe Ngai witũ kũrĩa wĩigĩte kĩrathimo kĩao matware tondũ we nĩũĩ. Na andũ arĩa mokire gũkũngũĩra hamwe na Boni, o ta ũrĩa maandĩko maugire atĩ Sara oigire rĩrĩa ũkahe kaana, arĩa othe makaigua hamwe naniĩ nĩ magatheka hamwe naniĩ. Rĩu Ngai andũ aya mokire kũmũkenerera, ona o harĩrĩria mũthenya wao wa wakenererwo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũkenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũkenagĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũkĩhingũra nduka ĩno twaria favor, tũkĩhingũra nduka ĩno twaria gwĩtĩkĩrĩka, tũkĩhingũra nduka ĩno twaria ũtugi waku Mwathani, tũkĩhingũra nduka ĩno twaria ũrigicĩri waku Ngai, ona wega waku na thayũ waku. Thakame ya Jesũ Kristo nĩyo twetia nĩgetha ĩmagitagĩre ũtukũ na mũthenya. Hĩndĩ yao ya gũthiĩ na ya gũcoka Ngai korwo imaikaragia. Tũkwenda kwarĩria mĩrango ya nduka ĩno, tuge ndĩkahingwo nĩ kwaga wa gwĩka, tuge ndĩkahingwo nĩ kwaga stoko, ĩgũtũra ĩmĩhingũre na kĩrathimo kĩa Ngai ikoragwo hamwe nao. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ashira. Wewe tayari? Kuhura roho wega. Uko tayari? Kwa hivyo siku ya leo tutayaha kwa sababu ya neema ya Mungu. Nitwahingũra Boni Mobile Spares Naivasha in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wow, sasa tupatiwe njia ndio tuweze kubariki. Sasa, wow, this is good. Sasa mkoaje? Ngoni. Imefanyika tena. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu wetu. Ngoni. Huduma ya Mungu. Matingirete. This is good. Anakete dibiana ketigire duka. Mego kama hudi. Mafundi wako hapa. Hao ndio mafundi wa mtaa. Mkoaje? Mkiti. Wapi makofi? Naigua na mato makwa uria wikaga maundu aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli.
ciakwa nacio ikarũgama manĩgũcaithio gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rwega arahũka oe ngona itimũ rĩaku rwega. Asante, asante. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi aibu. Karo. Asante baba. Wako-inĩ waku kũrĩa Ngai ũnyitĩte ũtonga omomo ũgwete ũraigua matukũ ũngĩcoka ũhĩmbĩrie mũndũ na moko merĩ ũcio na mũnyakata ĩtonga kĩracĩrie iroya rĩakwa kwenda ũnũmie na gĩcoka na rĩrĩa ndĩrereka ngagwa moko-inĩ maku moko-inĩ maku Jehova ndĩrarĩra na ningĩ o ndĩrega ũkĩra kũndũ guothe ithe ndwakũmbanirie na moko maku merĩ ĩndeithie ndũreo ndikana sangasange Yesu atanatuĩka na ciugo ciake cia mũico baba ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku na nĩ manjara ciaku cierĩ nĩ cia kwĩhokwo na githĩ ti cinyitagĩrĩra itugĩ ciane nĩkĩo ndahotha ngoro na muoyo wakwa maku nderereka icoka ciaku ikanjoherera moko-inĩ maku Jehova ndĩrarĩra na ningĩ o ndĩrega ũkĩra kũndũ guothe ithe ndwakũmbanirie na moko maku merĩ ĩndeithie ndũreo ndikana sangasange. Uko viti? Bwana Yesu asifiwe. Salama. Mkanacho ndipo ni ukanaibasa. Mpigie makofi. Mko mnyitera. Mko mkitera. Mko mwenda. Asante DJ. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Dongo ne kufanga jana isi. Sina bisa ovo ne diona na osio tini, ne diona tini. Asa osio tini no ne ukoma vaga. Yetigo. Asa do kama kwa aliama. Osio tini. Sana wa. Ne dikojo keteo. Orege tugane turacokia ngatho muno nĩ tondũ wa inyuĩ kwĩumĩria na njĩra nene muno nĩgetha mũke mũnyitirĩre Boni Mobile Spares Naivasha branch. Njokerie chairman wa taxi ciothe iria cikoragwo haha
nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnengera space ĩno. Jokerie chairman wa stage ya Kasese Muthuri ũyũ. Situmpigie makofi mazuri. Thank you so much chairman na chairman wa taxi nĩ tondũ wa gũka na gũtũnyitĩrĩra na gũka gũtũnyita ũgeni gũkũ, na inyuĩ mũrĩ andũ a bata, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũrũgama na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ ega. Ĩtiguo ndaigua mbura nĩ ranjia kura, githĩ tiguo? Ndĩrenda kwamba ũtige